Cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash, wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani, ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno, na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba, nĩ aragwĩtĩra igongona inene, Praise Power Live Concert, hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11, kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1000 regular. Kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya star 826 star 193 hash. Nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha, Qatar. Wĩna dora 1385, ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive, ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩitheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash, wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani, ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno, na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba, nĩ aragwĩtĩra igongona inene, Praise Power Live Concert, hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11, kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1000 regular, 2,000 VIP, na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ atano nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya star 826 star 193 hash. Nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Rwĩmbo rwerũ wĩkĩrĩte kanua kwa ngũgoce naruo, maũndũ marĩa we wĩkĩte nĩũgeretie ngoro yakwa. Ngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Ngũgoca rĩtwa rĩaku. Thaburi yakwa ĩragĩa hinya wa gũthiĩ mbere. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩũtharĩte muoyo wakwa mĩtego-inĩ ũrĩa mũũru, nĩwe Ngai iheo rĩakwa, ũtugi waku nĩũnjigaine. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Wete rĩtwa rĩerũ, njigua baba ngĩcokia ngatho. We wĩ mwega, we wĩ mwega, njigua ngĩina ngĩcokia ngatho. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩ rwĩmbo rwega rwa mũthuri ti DK wa Karanja featuring Richard Daniel, ũrĩa wĩkĩte nowe ũngĩhota. Nĩnjũĩ nĩ arĩkĩnjĩra kiugo kũ-feature nĩ kuga atĩa, kĩu nĩkĩo itarĩ ndamenya, no nĩ ndĩkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa no ndĩritwa ihũra, na maũndũ nĩ maingĩ maragĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ twendaga tũgakũmenyithia harĩ maũndũ marĩa maragĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ikiuma ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri kũhĩtũkĩra mbunge, mĩario kuma kũrĩ President Dr. William Samoei Ruto, na kwĩna maũndũ hi maigana ũna tũngĩkĩarĩrĩria, na maũndũ marĩa marĩ ho niĩ hotire kuoya itanakinyita ũgeni mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ta ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund summary nĩ ngũkũhe. Nĩ agwĩtire ũhoro wĩgiĩ nyota nĩ ũndũ wa National Youth Opportunities and Transformation Agenda. Nĩ acokire agweta ũhoro wĩgiĩ barabara ya Rironi, nĩ ngũkũgwetera Kiambu dual carriage, na njoke ndĩkĩrĩrie na SHA registration. Ĩyo ngũhe summary, tũcoke tũtonye harĩ maũndũ macio na mũgeni ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hotire tu kuoya maũndũ hi marĩa matwĩgiĩ nĩ atĩ Hustler Fund nĩ ĩrĩkĩtie kũ disburse mũigana wa ciringi birioni 80, na atĩ mirioni 7 cia Kenya nĩ marĩkĩtie gũtuĩka blacklisted, now have repaid, who were previously blacklisted, marĩkĩtie kwamba gwĩkĩrwo kũrĩa magatũmwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha blacklisted, nĩ marĩkĩtie gũkĩrĩha credit stories ciao rĩu nĩ gũtheru. 3 million small businesses owners are now formally banked. Nĩ kuga atĩ kwĩna biacara na nĩ iraiga indo bengi. Na mũndũ rĩngĩ no akĩoe rũni. Ningĩ gwatuĩka atĩ Akenya mirioni 2 frequent borrowers nĩ makoretwo maki-exit thĩinĩ wa programu ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu mena maũndũ mao manene mareka. The new Hustler Fund Bridge Facility ĩrahe entrepreneur mũigana wa ciringi 800,000 akahoya up to 150,000 without collateral. Rĩu ĩyo yuma issue ĩmwe pikire ũhoro ĩgiĩ Hustler Fund. Ĩrĩa ĩngĩ ningĩ thikĩrĩirie nĩ Nyota. Nyota nĩ National Youth Opportunities and Transformation Agenda, na president akiuga atĩ Nyota is a 5-year youth empowerment mega program ĩrakorwo ĩgĩtagĩti ciana 820,000 unemployed youth. Ĩraheana ũhoro ĩgĩmainie na kũramatwo apprenticeship, magakĩrama, well, makorwo makĩramatwo ũhoro ĩgĩmainie na ũhoro ĩgiĩ gũkũra kĩbiacara, ũhoro wĩgiĩ nyamũ ĩretwo recognition ya prior learning. Wĩ makanika no ndũrĩ na certificate, koguo ĩtagwo certification without formal schooling. We nĩ ũĩ na nĩwe makanika ũrĩa mũnene mũno, no kũhĩtũkĩra NITA ũgakorwo ũgĩteithĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ entrepreneurship grants, digital skills, na ningĩ ũgakorwo ũhoro wĩgiĩ nĩ ũra save harĩ andũ arĩa anini, kĩrĩa ũrathũkũma nĩ ũrathiĩ ũkĩigaga. Ningĩ gũtarget kĩ magũkorwo magĩtarget youth mũigana wa 90,000 into work or enterprise, 20,000 youth certified thĩinĩ wa skills njerũ, na 110,000 new youth run businesses ikorwo ikĩheo capital. Koguo tukauga 110,000 new youth run businesses capitalized, na ningĩ 190,000 youths makotuĩka supported harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa marona, kĩrĩa maraiga, nao makongererwo ta kĩu, na ningĩ youth 600,000 empowered kũhĩtũkĩra AGPO, nĩ AGPO tenders. Ĩyo nĩ issue ĩmwe also I picked. Ĩrĩa ĩngĩ pikire nĩ ya Rironi, nĩ barabara ĩratuĩka ũhoro wĩgiĩ gũkũ Mau Mau Summit Road, ĩranduo kũhĩtũkĩra Rironi, Naivasha, Naikuru gũthiĩ Mau Summit. President nĩ akiugire atĩ kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria barabara ĩno ya mũigana wa kilomita 170, Rironi, Naivasha, Naikuru na Mau Summit Highway. Ĩyo ĩkorwo ĩkĩambĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ gwakwo. Purpose na mbere nĩ atĩ andũ arĩa maragĩthiĩ na gũkũ mwena wa Naikuru nĩ yeherie gridlock, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna mũhatĩkano mũno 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 wa ngari. Ĩrĩa ĩngĩ president agwetire nĩ Kiambu dual carriage, nĩ ya kuma Muthaiga, Kiambu gũthiĩ Ndumberi, nayo yuma page 131. Ici no thiĩ ngĩkũheaga. Wakorwo te ya Rironi nĩ page 130. Ĩyo ĩngĩ ndagweta tondũ nĩ nyamũ nene, wakorwo ta Nyota yuma page 88 and 89. Ĩyo ĩngĩ twakĩaria ya mbere, Hustler Fund, nĩ page 84 and 87. Na ũngĩtonya thĩinĩ wa ng'enda nĩ ũgũkorwo ũkĩona nyamũ ĩno, ndereti ya president kana mĩario ya president kũrĩ mbunge. Rĩu ĩno rĩ nayo nĩ kuma Muthaiga, Kiambu, Ndumberi. Ĩyo already nĩ confirmed na nĩ dual carriage, na gwagĩtuĩka atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya barabara, this part of the national 2500 kilometers highway dualling plan. Ka mũico karĩa ngĩhutirie nĩguo gĩkinyĩte mũgeni wakwa nĩ SHA registration, ĩtwo Social Health Authority, na ũngĩtonya thĩinĩ wa speech ya president yuma page 61 nginya 66, ũngĩrora no wone summary ĩrĩa ĩho. Nginya rĩu thaa ici tũraria nawe nĩ atĩ nĩ Akenya ngiri 27 mirioni marĩkĩtie kwĩyandĩkithia, mũgarũ na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya NHIF. Over 10,000 health facilities already nĩ ituĩkĩte registered, nĩ kwani igakorwo thibitarĩ kana iria iraheana nĩ irĩkĩtie kũ register to operate under SHA. Ningĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha premium ya 2 to 3 million vulnerable people, orphans, elderly, widows na andũ arĩa marakĩona kĩndũ kĩnini. Kwĩna ũhoro wĩgĩmaine na modernization ya equipment through fee for service model, not ta tene, the old MES. Ningĩ wagĩtuĩka atĩ ndawa nĩ gũkorwo ci available, projected to hit 100% by 2026 thutha wa reforms iria iratuĩka nĩ ithĩnĩtie bũrũri ũyũ cia KEMSA. Ĩyo tu nĩ summary ya mĩario ya president ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩaragia kũrĩa mwena wa mbunge. Nĩ twendaga tondũ nĩ university tũgakwĩra. Andũ magĩtinda maũndũ maingĩ hihi mategũtinda makĩrũmĩrĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ twendaga ona ithuĩ tũgakwĩra ũũ nĩguo gwatinda. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa yauma ya president na mũthenya wa ũmũthĩ gĩgatiba the president nĩ abatiĩ kũ deliver the 13th State of the National Address on November 20th, na ũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo ũmenyithĩtio bunge nĩ speaker. Na ũngĩika ikũrũka hanini ũkuona maũndũ marĩa matarĩirio atĩ nĩ the house, article 132 1 BNC nĩ katiba ĩtĩkĩtie president na no nginyagia arie. Ningĩ hakorwo hena a gazette notice, gazette notice ĩgakorwo ĩho, gazette notice number 16519 November 12 to 2025, ya kuonania ũhoro wĩgemaine atĩ president nĩ kwaria bunge. Na to ũguo, speaker nĩ arĩkĩtie kuga hihi president aranaria mũthenya wa ũmũthĩ, akauga atĩ parliament nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ seated, na nĩ tondũ mĩario ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkwo mũthenya wa Thursday, November 2025, thaa 8:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa National Assembly. Koguo maya nĩ maũndũ makoragwo mamenyithĩtio bunge, na ũguo nĩguo gwa gĩtinda. Maũndũ macio ndũkĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera kana kũrĩa mwena wa Kĩmũrĩ. Nganyita mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, Kimani Mwangi, karibu sana. Thank you mũno. Iga microphone ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. Right. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta o rĩngĩ, nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya kau twaranĩrie, na ngakiuga nĩ ngatho nyingĩ, na ngakĩra mũthikĩrĩria wothe harĩa hothe angĩkorwo arĩ ndagathiũre mĩtambo nĩguo tũkĩaranangĩrie nake, tũkĩmenye marĩa president egũtũheaga, tũmathũrime tuone bũrũri umĩte kũ na ũrorete kũ. Yes. Na nĩ njokirie ngatho nĩ mũkire na warũngũ mũthenya wa rũcinĩ na Thank you. twakĩgĩa na ndeto njega. Na ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ndigĩrĩire ũgĩthiĩ embassy ĩmwe tũtekũgweta, mbeũ njĩthĩ ĩbatiĩ kũmenya atĩ ũhoro wĩgiĩ, tondũ nĩtwarĩtie na mũrata wa kũruta wĩra akanjĩra wa apply nĩ mararũthangĩrĩria nĩ atĩa ugaga, wandĩkaga atĩa, nĩ ũgũrũkaga, nĩ ũrũgaga kĩongo, waragia atĩa, are you suicidal, nĩ ũtũmaga mbica cia wagathoni, who are you, matanagwĩta. Experience ya your cousin ĩkũhanaga atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mabũrũri kwagĩire ũgwati wa itoi, ũgwati wa ekinaĩ, na nginya andũ megũthiĩ kũgera ngero kana kwananga na kũiya na maũndũ ta macio rĩ, thirikari ciothe cia bũrũri, mabũrũri marĩa mothe mehete gĩtĩo rĩ, citingĩgwĩtĩkĩria ũthiĩ kwao matarĩ satisfied atĩ wĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũthiĩ kwao. Koguo ndeto icio mũndũ no wega akamenyaga maũndũ marĩa ũpostaga social media, maũndũ marĩa ũkenagĩrĩra ũgĩka na ũgapost, nĩ kũrĩ hingo ĩngĩũka matuĩke nĩmo mekũgiria ũthiĩ kũrĩa ũkwendaga nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ciĩko kana mĩtugo yaku nĩ yonanĩtie wĩ mũndũ andũ matangĩenda bũrũri wao. Nĩkĩo tugaga freedom yothe yũkaga na responsibility. Wĩ mũndũ mũnini nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ũguo, atĩ kũheo kanya ga kũhingũra account Facebook kana TikTok ti gwĩtĩkĩrio gwĩka maũndũ ma ũrathoni kana kwaria ciugo itarĩ njega kana gũkorwo ũgĩ maũndũ makĩranĩte na mĩtugo na norms cia maũndũ kana andũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩikarania, tondũ maũndũ macio mothe ndagĩka ya mũico nĩ kũrĩ bũrũri ũrĩkũrega nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Koguo although nao embassy matingĩgĩkwĩra, mambaga gũgũthuthuria magĩgwĩtĩkĩra nĩ kũmenya maramenya wĩ mũndũ mangĩikarania nawe. Ma reject matigũkũhe gĩtũmi makwĩre ma kũ reject nĩ ũndũ wa social media, megũkũhe itũmi citegũtũma rĩngĩ ũmatware igoti-inĩ kana ndũĩ. So films. Nĩ iria twĩtaga na gĩthũngũ flimsy, no wĩ mũndũ mũgĩ ũkamenya ũrĩa werwo. Ĩĩ, ona he mwanake tũrutaga wĩra tu nake ũguo ĩ, ĩtuĩkaga tũmũkũria. Athiĩ apply rĩ, makĩmũrora matigũtika, no we nĩ mamwĩrire ĩ tondũ no nginya ũkĩandĩkĩrwo marũa kĩrwo rĩu we rĩ, no ririkane mũthenya mũno wandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ LGBTQ, kĩrwo bũrũri ũcio ũrenda gũthiĩ nĩ maheanĩte ihoto cia andũ ta acio, no we wonanirie ta ũrĩ mũndũ ũramathũra, rĩu koguo tũtigũgwĩtĩkĩria ũngĩthiĩ kuo ndũgakĩmahũre tondũ maihũrĩte kuo. Agĩkanjĩrwo visa. Koguo no wega kwĩra andũ ethĩ ũkĩandĩka nĩ ũrĩa ũrakarĩte. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Kĩmani, mĩario nĩ yoka na ngwĩciria nĩ ngũtũmĩire ndũmĩrĩri ĩyo yothe. Ĩĩ, nĩ ngũmĩgerete through. Well, takeaways ciaku Yes. Cia president nĩ aria wa mbere nĩ ndathomera andũ na mahote kũmenya nĩ gĩgatiba, nĩ tũkwarĩtie maũndũ macio, nĩ gĩgatiba no nginyagia arie. No rĩu harĩ maũndũ macio mothe, hihi kũringana na maũndũ marĩa twaririe kĩmũrĩ na thutha wa mĩario ĩyo rĩ, nĩ tumire nja ya ũhoro? Aca, nĩ o ta ũrĩa tũkugĩte rũcinĩ rĩ, atĩ watho nĩ watho, president gũcemanagia na mbunge cierĩ cia bũrũri at least rita rĩmwe harĩ mwaka, ĩrĩa ĩtagwo State of the Nation Address, na nĩwe akiuma ũmũthĩ na twauga wega o ihinda ta rĩrĩ kana mũthenya ta wa rũciũ last year nĩguo ĩkĩte ĩyo ĩngĩ. Koguo nĩ formality, na nĩ tũkugĩte president agĩrĩirwo gũkorwo akĩtarĩria bũrũri makinya marĩa bũrũri ũkinyĩte, ũnyitanĩri na ũiguano gatagatĩ ga bũrũri ũyũ na mabũrũri marĩa mangĩ. Tuga nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩria bũrũri ũndũ wĩgiĩ national values and principles, na twacoka twauga nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-address security wa bũrũri, na ere bũrũri ũkinyĩte kũ economy-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mahotete gwĩka na nĩ maũndũ marĩkũ aratanya gwĩka. Na twakiuga arĩkia nĩ atigaga riboti ithatũ agacitigĩra speaker, tondũ mbunge nĩ icokaga gũikara thĩ kũ discuss speech ya State of the Nation ya president. Koguo ikoragwo igĩthiĩ through report icio ithatũ. No age kũgĩa na ihinda iraihu ũũ atĩ nĩ egũtarĩria riboti icio ithatũ, no acitigaga nĩguo irorwo nĩ mbunge na makĩarie ũndũ ũciĩgiĩ, na mangĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ mekũhetũkia megiĩ maũndũ maya president augire, angĩkorwo nĩ kũrĩ mawatho megũbatara gũthondekwo na maũndũ ta macio, nĩguo magĩbangwo ũrĩa megwĩkwo nĩ mbunge. By and large nĩ atarĩrĩirie mũno maũndũ maingĩ, nĩ ndona woya marĩa maritũ. No ekwarĩtie ũhoro wa inflation, nĩ aririe ũhoro wa ũrĩa Kenya ĩkũrĩte ĩkauma third world ĩgoka first world kahinda karĩa kiugire nĩ ka mĩaka 3. No aririe ũhoro wa reserves cia bũrũri, arie ũhoro wa foreign direct investments citũ, arie ũhoro wa fertilizer, nĩ kwarĩtie ũhoro wa ũrĩa tũkũrĩtie mbembe, arie tũmaũndũ tũingĩ, edible oil na ũrĩa ciragĩkũrio. SHA nĩ wamĩgweta, education nĩ ndaigua nĩ wagweta, nĩ aririe cia affordable housing, arie ũhoro wa Nairobi River regeneration na ũrĩa ĩhotete kwandĩka imwana 44,000. Nĩ aririe ũhoro wa credit ĩno ya Hustler Fund. Nyota nĩ ndaigua nĩ wamĩgweta, nĩ wagweta SHA, nĩ aririe ũhoro wa eCitizen, nĩ aririe ũhoro wa Asian Tigers mũno na uga ũrĩa ti iroto gwĩciria Kenya no ĩcikinyanĩre, na nĩ aririe ũhoro wa kũruta bũrũri kuma net importer, ũrĩa tũkuga rũcinĩ tu net exporter, aria ũhoro wa ngirigaca, ũhoro wa damu, nĩ aririe ũhoro wa thitima na ũrĩa tũraruta 3300 megawatts, ũrĩa uga nĩguo tũ industrialize tũrabatara cigana. Maũndũ macio mothe mũnene nĩ aririe, arĩkĩrĩria na bara na nĩ na no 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 aririkana bara nĩ augire nĩ megũthondeka kĩndũ gĩtagwo National Infrastructure Trust kana Sovereign Wealth Fund ya trilioni 5 nĩguo ĩhote gwaka bara icio aririo icio watarĩria, bara 20. Na maũndũ macio nĩ mega mũno president aririe. Na nĩ maũndũ manene. No ndathoma speech ĩyo rĩ, o harĩ ũndũ ekugaga ũmwe agatiga ũmwe. Tondũ agĩtwĩra ũhoro wa SHA na aria ũhoro wayo mwega mũno, auga ũrĩa ĩrarĩhĩra andũ. Andũ aya no marathiĩ na thirikari, no njuge ũũ, bwana wa ihũra, president nĩ egũbatara, and on a very serious note, gũikara thĩ na andũ ake na mathũrime SHA, matige kũheana rũgano rũmwe rwa SHA na andũ arĩa agĩrĩirwo gũteithia maraheana rũgano rũngĩ. Wathiĩ SHA ũkerwo no nginya nĩguo ũtibiwe anga ũregister ta mwaka mũgima by force, by the way. Na no nyende ona inyuĩ mwĩ ta media mũ dedicate research ya SHA, ũrĩa andũ marauga, tũtikonagwo rĩngĩ ta tũrĩ andũ oru mũno tũgĩũka kuga president ta eko ta tongereire maũndũ mangĩhana ta maheni. Tondũ andũ aya marerwo marathiĩ makagunĩka na SHA rĩ, yes, nĩ kũrĩ maragunĩka, tondũ ningĩ nĩ ũru kũhenia andũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrateithĩka nĩ SHA. But a bigger population ya andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ mararĩrio nĩ wagi wa ndawa, makarĩrio nĩ mathĩna marakorwo namo na challenges cia SHA bill ya 100,000 rĩngĩ, ũkaigua SHA ndĩna kũrĩhĩra nginya 20,000, na ũgakorwo ũguo tiguo kwarĩ hingo ya NHIF. Ona nĩ harĩ mũmbunge wĩrĩga kũrũgama na akiuga, akĩheana kesi arĩ nayo ya NHIF, na akiuga nyina ndaraigua wega, na akiuga mbeca iria marĩhagĩrwo nĩ NHIF na iria mararĩhĩrwo nĩ SHA. So president akĩheana ndeto icio njega ũguo cia SHA rĩ, angĩkorwo ndekumĩte na andĩka speech ũkĩhenia bũrũri rĩ, nĩ egũbatara onake we mwene ona kũgĩa na jopo, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, SHA nĩ kĩndũ twĩtaga public policy ya bũrũri ya kũ-address mathĩna mayo ma ũgima wa mwĩrĩ. Na public policy ciothe nĩ irĩ stages. Wamĩanjia nĩ ĩrĩ stage ya kũmĩrora na kũ-conclude ũndũ ũmĩgiĩ, kana nĩ success kana nĩ failure, na angĩkorwo nĩ success ũngĩmĩkũria atĩa, angĩkorwo nĩ failure ũngĩmĩthondeka atĩa. President nĩ egũbatara at individual level, ategũthikĩrĩria andũ ake a Ministry of Health, athondeke ona ongorwo nĩ a commission ĩkũrora SHA ũrĩa ĩraruta wĩra, ĩgũ collect opinion kuma kũrĩ andũ, nona nĩguo mamũhe a conclusive report. SHA nĩ ĩraruta wĩra kũringana na ũrĩa ũrerire Akenya rĩ, 50% ya SHA nĩ njega kana 30%, no gũkũ rĩ, andũ a ministry matirakwĩra wega, andũ marauga ũũ no ũũ, tondũ atangĩka ũguo egũkorwo akĩhenania. No wega ningĩ atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atwĩre rũgano rwega mũno rwa SHA, no nĩ ekwagĩrĩirwo, tondũ a state of the nation nĩ mũnene kwĩyutũrũra kũrĩ andũ na gũtwĩra ma, ndagĩrĩirwo gũka gũtũhenia. SHA ĩna scandal ya not less than 27 billion, mbeca iria ĩtete na mathibitarĩ na kũrĩha thibitarĩ itarĩ kuo. Part of the nation kana state of the nation nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ investigation ĩkoretwo ĩgĩkĩka, angĩkorwo nĩ ĩrekĩka rĩ, mũnyitĩte andũ igana, mũhotete kũrũgamia mbeca cigana harĩ ici ciaheagwo andũ? You get it? Yes. Nĩ kũrĩ makinya muoete, mũhingĩire andũ igana thibitarĩ, mwĩkĩte atĩa na atĩa na atĩa? Ũtangĩka ũguo rĩ, ũgũkorwo ũkĩhana mũndũ wĩna maheni, tondũ ndũngĩũka ũgane SHA wege hane tarĩ kĩndũ kiumĩte igũrũ, yet ndũrĩ wacokeria andũ. Na nginya Auditor General nĩ atwĩrire atĩ nginya ũmũthĩ tũtiũĩ kĩrĩa twagũrire na birioni 105, 105 billion. 105 billion nĩ nyingĩ ũũ atĩ, bwana Nderitu, andũ arĩa mathiaga thibitarĩ ya KU, Kenyatta University Hospital ya training na research na referral, thibitarĩ ĩyo yahũthĩrire 12 billion. Koguo tũrauga mbeca cingĩaka thibitarĩ ta icio 10 rĩ, nĩ ciahũthĩrirwo kũgũra system tũtoĩ nginya ũmũthĩ kana nĩ itũ, na president ndaratwarĩria agĩtwe state of the nation. Tondũ ũmũthĩ nĩguo kwagĩrĩirwo gũtwĩra. Ndegũtwĩra atĩrĩrĩ, birioni 24 rĩ, nĩ kũrarĩ cio cia fraudulent claims. Koguo ona agĩtwĩraga wega rĩ, harĩ ona maũndũ maingĩ mũno ataratũhitha marĩa Kenya magĩrĩirwo kũmenya, tondũ marahuciana na mbeca ciao ciũrĩte. A combination ya mbeca ciũrĩte SHA, tondũ SHA nĩ hĩndĩ ĩrarĩkia mwaka, by the way, tondũ ya launchirwo October last year. Angĩkorwo within that one year nĩtete mbeca ikirie gũkinya 150 billion rĩ, no ũke ũtũganĩre rũgano rwega rĩ, ona ici 150 nĩ ũngĩtũrie bũrũri ĩreka atĩa gwĩka atĩa Kũrecover. Gũcikinyĩra. Ũngĩthiĩ ta Edible ĩno augire ũhoro wayo rĩ, ari ũguo nĩ thire kũrora, tondũ nĩ njũĩ nĩ kwarĩ na Edible scandal ya 2023, no ũririkane no ya edible oil scandal twateire birioni 78 na mirioni 600, tax ĩrĩa twagire, mbeca iria ciũrire nĩ ũndũ wa andũ kũrehe indo na bei cia raithi, makendia bei itagĩrĩire. Koguo president rĩrĩa egũtwĩra ũrĩa akũrĩtie kũhanda gwa sunflower na ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩtie ũrĩmi wa indo iria tũhũthĩraga gũthondeka maguta rĩ, mũndũ wĩna ũma ngoro-inĩ yake nĩ ekwagĩrĩirwo kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo rĩ, nĩ twarĩ na scandal ya edible oil ĩrĩa twateire birioni magana ma birioni 70. Twĩ ta thirikari rĩ, kĩci ĩno ĩkinyĩte hana na EACC, no ndũngĩtuĩka ũrĩa ũkaga kwĩra andũ ng'ano njega, ũkera andũ Hustler Fund ũrĩa mũheanĩte birioni 800, no ũkariganĩrwo kwĩra andũ birioni 0 Auditor General aratũrie ndoĩ kũrĩa ciathire. Nĩ ũhoro. Koguo rĩ, o rũgano rwega president ekũheanaga rĩ, ruma na flip side. Fertilizer, agoka agatũganĩra ũrĩa aheanĩte fertilizer nyingĩ, no ndegũtwĩra atĩ fertilizer ĩyo so far ĩna scandal ya birioni 13. Rĩu nĩkĩo ngwĩraga thĩna wa thirikari ĩno ti atĩ ndĩreka maũndũ, ĩkaga maũndũ tũgatigwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, ĩ thirikari ĩno ĩkaga maũndũ ĩtũteithie kana ĩgune? Egũtũhe ũhoro wa dam ũrĩa cigwakwo nyingĩ. Rĩu ũngĩthiĩ cia demu ona nĩcio njũru makĩria, ũigue demu ta Kimwarer na iria ingĩ, ũigue birioni ta 40, ona tũtiũĩ kũrĩa ciathire. So rĩu thĩna witũ nĩ gũkorwo o ũndũ wothe tũreka tũraumwo thutha nĩ scandals, right? Tũingĩra cia, house, cia affordable housing. Ta rĩu ũngĩũria ta rĩu gwitũ Moro rĩ, nyũmba twathi twakĩrwo cia ngoroba ithathatũ na inyanya, na no wega, no rĩu rĩ, mbeca icio piũ piũ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno cingĩatuĩkĩire Moro? Ona ti kaba tũngĩagĩakĩirwo bara ya kuma Naikuru ĩtuĩkanie nginya Moro, tondũ ma nĩ marima nginya ya gũtuĩkania Moro taũni ĩ marima. Tokorwo nĩ ũrona ũguo mũingĩ ndwĩ na No, thĩna. but on a serious note, you see, president wa bũrũri rĩ, na ndiraria ũguo nĩ kũmũmena. No tondũ tũgĩũkire gũkĩrora speech yake na indo iria egũgĩtwĩrĩire, na no wega nĩ ciakĩtwo nyũmba nĩ tũraciona, but then mũndũ ũrenda bũrũri ũkinyĩre Singapore rĩ, na tũĩ Asian Tigers ici atũiraga atũganagĩra. By the way, Asian Tigers nĩ inya: gwĩ South Korea, gwĩ Taiwan, gwĩ Hong Kong na gwĩ Singapore. Mabũrũri macio mana rĩ, na no wega tũtũre tũmaganaga rĩ, tũmetaga Asian Tigers, eh? Ũguo atĩ 1960s marĩ mabũrũri mathĩnu, no tũgĩũka gũkinya 1990 mabũrũri macio marĩ mabũrũri mathiĩte na mbere mũno. But then no tũyũrie atĩrĩrĩ, bwana Ndĩritũ, mabũrũri macio makinyire kũu atĩa? Wa mbere nĩ heavy investment in industrialization. So industries. Industrialization, manufacturing itũ, industry rĩ, nĩ gũthira ĩrathira, tũrathiĩ tũcirinkĩte. Thitima, bũrũri wĩna independence ya mĩaka makĩria ma 60 rĩ, tũtirĩ na thitima cingĩ power Kenya gũtarĩ rationing, na no tũrauga nĩ tũrenda gũkũra ta mabũrũri ya Singapore na andũ ĩ. Haya, demu tũrakaga ya thitima rĩ, rĩu ningĩ nĩ tũracokeria anga contractor anga mbeca. Ngwenda wĩke research wone tũracokeria tũrarĩha contractor mbeca cigana nĩ ũndũ nĩ tũramũgiririe gwaka demu. Icio nĩ mbeca bũrũri ũrate. Rĩu karibu mabũrũri ta Asian Tigers rĩ, investment ĩrĩa mekire ya manufacturing nĩ ũũ atĩ semiconductor hakuhĩ ciothe iria ihũthagĩrwo Kenya ciumaga Taiwan. Thiĩ ũrore fridge yaku, most likely nĩ ya South Korea. Thiĩ ũrore ngari a Kia Sportage na ndũĩ nĩ cia South Korea. Singapore ona ciao tũtikwaria, it's another giant. Nĩ mabũrũri ma investire kuma matarĩ kĩndũ, makĩmenya ithuĩ ta andũ tũtirĩ mineral rĩrĩ, tũkũ invest waki wa macini, waki wa makari, waki wa thimũ, tũrĩrutaga indo to cia bũrũri witũ, tũrĩrutaga indo cirateithia bũrũri na igateithia thĩ ng'ima. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire makũre. Ongorwo nĩ gũthomo, makĩ invest kũgĩa na rĩba thomu itũ. Ũmũthĩ ũrĩa tũreka tũhanĩte, wĩra witũ nĩ gũthiĩ gwetha kũrĩa tũgũtwara ciana citũ ikarute wĩra nja, igatuĩke maid, ikarutage wĩra mĩgũnda, cigatuĩke ndereba kwene cina, na cina ndigiri cia IT. Na no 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 ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, by the way, wagĩrĩirwo kwarĩrĩrio nĩ bũrũri. Andũ aya marathiĩ nja wa bũrũri marathiĩ kũruta mawĩra marĩkũ? Mwana mwamũruta gũkũ ena ndigiri ya BCom, athiĩ kũruta wĩra bengi kana athiĩ kũrugaga mũkawa? Kĩu nĩ kĩũria kĩnene mũno, tondũ ona nĩ ngoretwo ngĩyũria, ciana ici rĩ, no twĩke inventory? No, we need to. Tondũ kwĩna imwe nacio ciĩtwarĩte cio nyene. Yes, na nĩ wonaga mathĩna marĩa, na nĩ wonaga maũndũ tuonaga andũ maragerera Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ. Ona mũndũ wĩna mwana na kũu rĩ, tũtigũtira tũkĩmwĩra nĩ atonye thimũ-inĩ athiĩ arore. Reke njuke rĩrĩ nĩguo hihi tũkwamba gũikĩria hanini. Nĩ nyuma mũno na bata na gĩthomo, na nĩ njũĩ onakorwo nĩ agwetire na ndĩna rĩrĩ. County 1 2 3 4 5, ndirĩ na Naikuru na iria ingĩ. Now rĩu gĩthikĩrĩria ndaci ĩ watara haha rĩ, nĩ ũkĩona of course Nyĩrĩ yarĩ na cigana. Ndĩ kwĩra nĩ county by county school, gũtirĩ, it's not a school. No ndĩna bata na i oya ondi hau county ici ndĩraria ũhoro wacio rĩ, itiũ mũgĩĩtaga Gĩkũyũ. Nĩ Nĩ Central, nĩ Central Kenya. Inyuĩ Twĩtaga Mũgĩkũrĩ ũyũ. Ĩ Mũgĩkũrĩ, ĩtiguo mugaga gũkũ atĩ Mũgĩkũrĩ ũyũ. Rĩu rĩ, message ĩno, get to ndagĩka ĩmwe, just a minute. So five, ndiũĩ kana no andĩke hau thimũ-inĩ. Ĩĩ, nĩguo rĩ, nĩguo nĩngwandĩka. Ĩ andĩka hau nĩguo rĩrĩ. Five counties. Five counties cia Mũgĩkũyũ kamiri. Kĩrĩnyaga. Ambĩrĩria Rware. Nyĩrĩ. Wandĩka Nyĩrĩ. Ĩna icigana? Mborũgame oro ũguo. Na gaka nĩ wega koyũ nĩguo andũ maconoke kũrĩa marĩ. Andũ o mũndũ agũconoka hake. So tũraria ũhoro wa rĩrĩ. We're talking about five the counties of Central Kenya. So you have Nyeri. Nyeri, twĩna Kĩrĩnyaga, twĩna Nyandarua, twĩna Murang'a, twĩna na twĩna Kiambu. Yes, nĩ ciathira. Ĩĩ. No icio ingĩ rĩ, no tũrĩaria ũhoro wacio. No ti ũmũthĩ. Mũthĩ ngwendaga tu nĩguo ona tũkĩaragia na ndĩmĩ tondũ niĩ nĩ ngwetereire president akuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩ ona tũkiuma system ĩno nginya ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ tũgwĩka audit ciana iria irathiĩ form 1 nĩ ikinyaga form 4. Rĩu koguo twĩna county ya Kĩrĩnyaga, twĩna Kiambu, twĩna Murang'a, twĩna Nyĩrĩ na Nyandarua. Wacinyita? Yes. Now eke tũthiĩ cui nginya i ĩtiguo? Yes. Thecehe. Theci. Theci. Mũndũ angĩagĩo tũkamwĩra ndakamake, angĩkĩra mũtĩ no twendie tũrĩe mandathi. Kĩrĩnyaga rĩ, yarĩ na 656 Es. 656 E. Kiambu. Ũrĩ wa Kiambu we? Niĩ ndĩ wa Naikuru. Wĩ wa region. Kenjũre gũkũ. Yarĩ na e e cia Kiambu 3904. We. Oh, oh, Na twaria ũhoro wa oh. KCSE 2024. E. Haya, tũke rĩrĩ. Murang'a. Ene Nairobi. Ĩtiguo? Ahũria biacara moma. Ĩĩ, andũ arĩa ogĩ mũno na biacara. Murang'a yarĩ na 2421. We. Theci. Theci. Nyĩrĩ gwaitũ. Ngoretwo ngĩmahithĩrĩra hanini no Ũmũthĩ nĩ ũkũmanĩka. Nyĩrĩ ũkai, nĩ inyuĩ ogĩ. Macera ma Nyĩrĩ- gĩthomo. Wĩna E cigana? 1544. No tũragũithirie tũhũraga igĩrĩ o mwaka. Tũragucirie ndau na thĩ hanini. Rĩu reke tũke Nyandarua. Nyandarua rĩ, mararĩ na i 1954. We. Now, of the five counties, Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua rĩ, na kwĩna Total. na kwĩna na kwĩna mathabu ndĩrona ta matanatara. Eh. Sum total is 10,479. 479. 10,000 We. Cia magana macio ndakwĩra. No ii bwana Ndiritu nĩ kuga atĩa? 10,000 479. Ii nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ woka high school, watwarwo nĩ thoguo kana maituguo, nĩ wandĩka, so nĩ wa register, ũcoke nyũmba, ũcokio mũciĩ. Wacokio mũciĩ rĩ, gwakuhĩrĩria kĩgeranio rĩ, ũgoka ũregister nĩ wenda gwĩka kĩgeranio. Wandĩke rĩtwa wĩinũke. Wandĩka rĩtwa ũinũke, of course to register. No rĩu reke ngwĩre harĩa mũndũ agĩra i ũngĩingĩra kĩrathi wandĩke tu o rĩtwa rĩaku, iratathi rĩa mathabu kana rĩa gĩthũngũ kana rĩa chemistry, na ũinũke, we nĩ ũkagĩa i. Wĩna ii itanongerera gĩbũgũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na ti kũruma andũ. Twamenyerete kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ woe cũcũ wanyu ũrĩa ũtathomire rĩ, arĩnjĩcite process yothe wauga rĩ, mũmũbundithie tu o kwandĩka rĩtwa rĩ, ena i. No we rĩ, warĩhirwo mĩaka 4, warĩhirwo school fees, ona angĩkorwo nĩ arĩa taugaga watwarirwo thukuru ũkĩgimare kana ũkĩigane ũgagĩthiĩ kothi rĩ, Mr Magondu gũtirĩ mũndũ atetaga wagĩrĩirwo eat and grow category, eng. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũgĩa e kĩgeranio. By the way, tanjĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo nangũragia mwarimũ ũmwe mũrata wakwa, ndamũria atĩrĩrĩ, you people, you are not serious. Mũndũ ũraingĩra form 1 term 1, eka kati neka main exam cia term, ainũka, oka term 2 the same, term 3 the same, ĩtiguo? Acokera that Acoka process. Ĩ, acoka athiĩ form 12 2 times. Term 1, term Term 2, two, term term 3. three. Mũtina mũcokerithie athiĩ form 3, term 1, term 2, term 3, rĩu akethiĩ form for the year kana form 4. Form 4. Ndĩna bata na atĩ nĩ register nĩ macukuru marĩkũ arenda agetwo, na iroka kĩndũ anga ndiũĩ kana cukuru 9 kana 12 andĩka. Ona mũndũ witũ acoka harĩa second term rĩ, ekithio mũkũ. Ĩĩ, wĩho wakoragwo mũritũ ta mwandĩko wa kĩhĩndĩ. Warĩ mũbuthi mũno mũnyamũ ũcio mũkũma wahĩtũka ũngĩagĩire twĩragwo atĩrĩrĩ, grade ĩrĩa wagĩa rĩ, ongerera igĩrĩ. Rĩu ũkaikara wega mũno. Koguo no ũngĩagĩire ndiũ kuongerera cigana? Igĩrĩ. Ĩĩ, ona kwagaga. Ĩ, mũndũ ongagĩrĩra cigana? Rĩu rĩ, harĩ maũndũ macio mothe rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, ona nĩguo ngũragia mwarimũ ũcio, andũ arĩa mokaga zono thĩinĩ wa sub county, thĩinĩ wa county, thĩinĩ wa region, makanyabara na andũ marĩhagwo mĩcara. By the way, no ngũingĩria president andũ how twacemania na CS haha. By the way, document ĩyo ndatũmĩrwo kuma kũrĩ CS tondũ ndamũririe haha aumĩte Egesa gũkũ nĩ kandũ nĩ tũrĩ redio Ĩĩ, nĩnjũĩ nĩ mũrĩ. Tũgĩcemania ngĩmwĩra mũndũ nĩ kĩ gũkũ, tondũ ndamũririe atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda ũcommit, and I also thought president agĩka audit nĩ angĩkire maũndũ macio, and maybe also ona andũ arĩa mamũteithagia kwandĩka nyamũ ĩno rĩ, they may gather even from us, andũ arĩa me gũkũ nja, to niĩ necessarily myself, nĩguo akĩaria hihi nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ ku address. Tũrarĩ na i 2024 kĩgeranio gĩa KCSE twarĩ na i 48,000. 48,000, yes. Nationally. Twacemania na CS, ngĩmũria atĩrĩ, CS, how come ona itũ ndinetĩkia ĩyo? Itũ tũrarĩ na 2,000 rware 2000. Ũrona ta mamũiguĩra. Ndota matũiguĩra tondũ nĩndĩranegena gũkũ 24,000 nginya kũu kũretwo kwa mũthende na kwa Karis, kaunti ciothe 10 ũrauga Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Kiambu, ũthiĩ Nyandarua na Ikuru, ũcoke ũthiĩ Laikipia rĩ, Kimani twarĩ na 24,000. Ici ndathoma 10,000 Mount rĩ, Kenya no ĩ kaunti ithano tu, Mount Kenya ĩ iki, acio angĩ othe mũnyagania rĩ, Mena nĩ ũrute mena ingĩ 24,000 10,000. Minus 10,000 and In something. other words, harĩ region inyanya cia bũrũri rĩ, region ĩmwe twarĩ na i nuthu yacio. Rĩu rĩ, the conversation nĩguo tuge atĩrĩrĩ, president nĩ akwaragĩria bũrũri ũguo, ithuĩ na ithuĩ rĩa kũrekwo ta rĩu no nyende kũmenya ta rĩu akorwo ta campaign ta ĩrĩa ĩrekwo ta kũrĩa mwena wa Embu rĩ, ĩ mbere north rĩ, kana gũkũ mwena wa Kajiado rĩ, issue ta ĩno tũraria ya gĩthomo rĩ, nĩ ĩrakama up? Very good. Issue ĩno rĩ, tureka kĩndũ gĩtagwo sarcasm ĩyo na irony, nĩyo tũreka thaa ici ya gũtheka, tũkiuga ũrĩa tũgĩthoma na andũ aya twameraga atĩrĩrĩ, we ndũkamake, ĩno tũgwĩkĩra mũtĩ twendie tũrĩe mandathi. Yarĩ njamba twacemanirie, kĩnjĩra kĩndirikanie kinya we Kĩmani warĩ mũraru mũno twĩ thukuru, ngĩbũria nĩkĩ kinya nĩwe ndagĩire ii mathabu, ndoka gũkũria ngwĩka atĩa, ũgĩtheka ũkĩnjĩra twethe mũtĩ twĩkĩre twendie tũrĩe mandathi. Tondũ nĩ theci. Ciona ndariganĩirwo angĩmwĩra maũndũ mangĩ tũtiaragia na ũru, twaragia ta andũ twakĩrĩ o ciana na no gũtheka twagĩkaga atĩa. Kinya ĩĩ niĩ ndiaũnyitire ũndũ ũcio, ũndũ ũcio ndawoire na ũritũ mũno, tondũ we warĩ na ĩ na niĩ ndarĩ na i, ndokaga ũndeithie nawe ũkĩnjĩra twĩkĩre theci mũtĩ tũkendie tũrĩe mandathi. By and large, tuge atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ twĩ naguo rĩ, nĩ thĩna mũnene mũno. Na by the way, natia gũtinia rĩ, toya calculator yaku hau ĩ, so that ũgĩe the conversation I needed. Twauga atĩrĩrĩ, hau mwena ĩno wendeka i rĩ, twauga nĩ 4,479. 479, yes. Eh, ndiũ kana twĩna karatathi kaithuĩ, tũtahe karatathi kau. Ora no wandĩke hau. Nyandĩkĩra hau nĩguo rĩrĩ. Eh, we nĩ ũrarĩ cukuru ica ikuhĩ, so amba ũnyandĩkĩre hau. So i rĩ nĩ 10,479 10 of 4, of the five counties. Sum total ya ciana iria ciagĩire C plus rĩ, nĩ the following: C A. plus. A county ciothe rĩ, A. nĩ 619. A. 6 6 619. Tũkwanjia A. Ona gũciandĩka tũcoke tũciĩke sum total. A nĩ 6 619. 619. A minus A minus 1790. 1000 790. 790. B plus 2844. B plus 2000 844. 844. B B 4464. 4464. B minus 6791. B minus 6791. 791. C plus 8814. 814. Sum total rĩ, ĩto tũringanĩre. Arĩa mathire university. Rĩu acio nĩo no qualified, marakinyirie cut off point. Ũngĩtara rĩ, tũtare na calculator. Koguo O, 619 ndũrĩ na plus toto ndũrĩ na toto yacio. Ĩhĩ, ici ndina toto, no, ndĩrenda andũ aitũ meke atĩrĩrĩ. Cinjĩre ngũtarĩre 619. 619. Plus 1790. Plus 2844. Plus 4464. 4464 plus Plus 6791. Plus 88 14. Samtone kĩ? 25322. Nyandĩkĩra hau, so ciana iria ciagĩre C plus. 25322. Now ciana iria ciarĩ candidate, gĩcigo kĩu gĩothe, those five counties are 121,148. 121,148. Out of gwĩciria 964,000. Hakuhĩ close to a million. Rĩu rĩ, no ciana iria twĩ nacio, ũngĩtara icio out of 964, no nĩ ta twĩna kĩ, it's close to, is it 10, 121 nĩ kĩ, nĩ ta percentage. Ũrenda tũtare arĩa matathire university? No ngwendaga arĩa mahĩtũka. Arĩa mahĩtũka nĩ 25,000 out of 121,000. Out of ciana 121. 121,148. Nĩ percentage ya rĩrĩ, Nĩ percentage ya 21. Andĩka hau 21%. 21% rĩ, nĩo mahĩtũka gũthiĩ university. Ici 121 rĩ, out of national rĩ, nĩ 964,000. Out of 964,000. Ithuĩ twĩna kĩcunjĩ gĩa No, na nĩwona, by the way rĩ, tatara tandĩka hau rũgongo hanini. Koguo- Rĩu rĩu nĩguo conversation tuge koguo atĩrĩrĩ. Candidates national rĩ, woga national twĩ na 964,000. 964,000. There or there about. Tũciĩte the by the way, nona itũ tũkĩrĩ thĩ mũno bũrũri mũgima, angĩkorwo Mount Kenya ici nĩ kaunti ici ithano. Kaunti ithano rĩ, nĩcio twĩna ici. Cina ciana ngiri 121. Nĩ kĩndũ kĩgima. Now 21% nĩo mahĩtũka me wika. Only 1%, ĩĩ. Rĩu rĩ, 21%, rĩu ngwendaga rĩu kĩũria kiuma rĩrĩ, o tũkĩaragia mĩario ĩno ya president rĩ, Yes, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ndinatindanĩra rĩu ndinatindanĩra na gwitũ. C, ndinathiĩ C minus, na ndinathiĩ D plus, na ndinathiĩ D. Na by the way, reke nĩ ũkwenda ngũthekie. Gĩtarũ gĩkĩ gitũ, arĩa mauma ngiri cigana, 10,700 ma 79. Rĩu njoke D minus gĩkũyũ-inĩ, kaunti icio ithano, nĩ ciana ngiri 24 Ngiri 24 224 ma 24. 224. Ĩkethiĩ D. D. Ngiri 20 Ngiri 20 731 ma 31. 731. Ĩkethiĩ D plus. D plus. 16,194. 16,194. C minus ngiri 13 C minus. 13,051. Then I go to C. To C is 10,910. Wacoka waithĩ ũguo now. Rĩu rĩ, mũndũ the president ekwaria rĩ, nĩ akwaragĩria andũ acio. That is the population. Na nĩ ngwenda ũcoke na thutha uge atĩrĩrĩ, tũkoretwo maybe tũkĩperform ũguo ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũguo, acio kaunti ithano, for the last 10 years. Statistics ici, by the way rĩ, no tũcirore na tũcihũthie, na no raise a very important topic, atĩ ona tũkĩrwaga gĩthomo gĩa bũrũri rĩ, na tũgĩcomplainaga na tũcongratulate president nĩ marĩa ekĩte, na tũcomplain nĩ marĩa atekĩte rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, twĩ ta gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ithuĩ twĩha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe? Now I want you to think about it this way, atĩ ciana iria itanathiĩ university rĩ, nĩ ciana 100,000. Tondũ nĩ ciana ngiri 96. Harĩa harĩ ciana 121,000. Harĩ aya rĩ, arĩa magĩire ii, acio nĩ arĩa meragwo mekũrĩra ta mĩrĩo ya ngĩa, tondũ wĩna ii gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Ii no ũthire rĩu ũgĩtuĩka ona ndiũĩ ũngĩkĩambĩrĩria kũ, na we gĩthomo gĩaku nĩ gĩa gwĩka atĩa. But then no twĩũrie atĩrĩrĩ, twakinyire ha tũperformage ũũ? Nĩ harĩ process ũririe ya bata mũno. Worie atĩrĩrĩ, arimũ arĩa twĩ nao mathukuru rĩ, mwana ũragĩa i form 4 rĩ, kuma form 1 mũkoretwo mũgĩka atĩa nake? Ona mũciari ũcio, ona mũrutani ũcio aheagwo mũcara wa gwĩka atĩa? Nao tondũ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ wa mbere rĩ, tũrie nĩ kũrĩ area education officers, TSC rĩ, mena ofici nginya sub county, andĩki arimũ, nĩ kũrĩ nginya inspectors arĩa mathiaga thukuru. Zone officers. Nĩ warora rekondi cia mwana agĩaga ii, nĩ mwagĩrĩirwo gũikaraga thĩ mũkoria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Rĩrĩa ũratũma mwana wĩ hendi akarehe school fees rĩ, na agĩaga ii rĩ, wĩciragia atĩa? Ũrĩ weta ona mũciari mũikare thĩ mũranie atĩrĩrĩ, ĩ mwana ũyũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo agĩperform ũũ? Ona mũikare thĩ na mwana mũrie nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo, tondũ wĩra wanyu to gũka gũbundithia ta robot, mĩaka ĩna ĩgathira, ũrĩhagwo, mwana akagĩa ia akainũka, tondũ ti waku. That's number one aspect of it. Number two rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, ona mũmbunge rĩ, tondũ nĩwe wakaga ndĩ cukuru nyingĩ iria irutaga grade ici rĩ, kana ticio ciakagwo na CDF? Icio icio. Mũmbunge ũyũ wathiĩ wa gwakĩra irathi rĩ, woka na nĩ atuĩkire stakeholder, nĩ aroraga irathi, nĩ egũkerwo ĩhĩ mũnene kĩoro gĩkĩ twakĩre, ĩhĩ mũnene nĩ tũgũbatara irathi igĩrĩ, mũnene ona ũngĩ mabati maya no ũrute ũtũcenjerie. Nĩ oragia ciana ici njakagĩra thukuru iperformaga atĩa. But then that's a very major question. Tũcagũraga ũ ta mbunge twĩ ta andũ? Twambĩrĩrie hau. Arĩa mathuranaga. Nĩguo rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie hau, tũrie atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamenyaga wĩra nginya wa mũndũ ta mũmbunge nĩ kuga atĩa? Nũ ũyũ mũcagũrire atuĩka mũmbunge, aheo mbeca cia NGCDF oke gũkũria day school icio ciana hau hanyu? Nũ ũcio mũgũcagũrĩte? Nĩ arĩa meganaga atĩ ona nĩ ndarĩ na ndi na ũmũthĩ ndĩ mũmbunge. Na ndĩna ready sir. Right, koguo tuge hena jukumu nene mũno ya aciari. Nĩ wagĩrĩirwo wĩ ta mũciari kũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wagĩa irĩ, angĩkorwo ima biũ biũ ũrabatara o kwandĩka rĩtwa rĩ, ona aragĩgĩthoma gĩake na ti kwaria ũru. Ndå mahiga nĩ matatũ, ndå hena mwana, ndũ Hena hena mwana, mũciari, hena na mũciari, still hena mwarimũ. Na hena mwarimũ. Mwarimũ ũyũ no ngĩrora tondũ nyamũ ĩno makĩmani ma na tũkwendaga gũikia kuga atĩrĩrĩ, nĩguo andũ magĩkũngĩra president rĩ, na tũkageria kũmũria atĩrĩrĩ, we nawe nĩ atĩa ũreka? Ta rĩu ngĩrora nyamũ, tondũ nĩ ta organogram ya rĩrĩ ya TSC. If you look at organogram ĩndũ ĩyo, nĩ njũĩ nĩ what is organogram. Teacher Service Commission rĩ, ũngĩrora harĩa igũrũ rĩ, ĩna commission. Itihana macaria. Macaria aratũraga. Hena ũngĩ wĩho, ndirĩ ndĩramenya ũrĩa aretwo. Waikũrũka oro hanini rĩ, hena commission secretary. Waikaikũrũka hanini, mũndũ witũ, kwĩna madirector mataraheka ũhoro. Director internal audit, deputy commissioner. Kwĩna deputy commissioner secretary, kwĩna deputy secretary, kwĩna director legal. Tiga ũguo, region ciothe nĩ andũ metagwo regional commissioners aya administration. Nĩ kũrĩ regional commissioner a gĩthomo. Gĩthomo moke. Then county. Twĩna angĩ. County. Mũnene wa counties county. Director a gĩthomo. Twĩna Kũu sub county. Sub county, waikũrũka nginya kũrĩa kwa Twĩna wodi. Rĩu nĩguo ngũria atĩrĩ, tondũ andũ nĩ marorania gũkũ, andũ magathurana atĩa rĩ? Acio nĩo andũ arĩa mathuranaga. Andũ aya magathurana magathurana Aya nĩo atĩa? mathuranaga. 10,000 cia irĩ. Ona toguo arĩa matanahĩtũka Ĩĩ. moka ngiri cigana? Moka ngiri 96,000. Rĩu reke ngũhe ndaci, nationally moka 600,000 arĩa matana qualify, na nĩwoya iria ngiri 42 48 na ũcoke ũci multiply mĩaka 10, woe population ĩyo, ũcoke ũ expect andũ acio magathura kĩ? Magathura kĩndũ kĩrĩa mahana tao. Ndĩraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, na no tũkwaragia ndeto icio nayo, tũkauga atĩrĩrĩ, social media itũ rĩ, ĩihũrĩtwo nĩ andũ matarĩ nginya na ũmũndũ, atĩ nginya tũgĩthikana niĩ ngũka kwĩyonania, niĩ njũkire nginya na andũ akwa mahũre mbica. Oh. Nyono ngĩkatuo rĩu rĩu nginya hanire tarĩ niĩ nyuma mũnene kũrĩ mathiko. You get it? Ngari ĩrĩa ngumaga, tũmaũndũ ta tũu. Hau hau ndĩronire athiĩte mbĩrĩra-inĩ. Ikwĩrira njĩra atĩrĩrĩ, but let me ask you, tondũ kũ expect kĩ? But let me tell you, no me ũrĩa But is that the society Let me tell you. ĩrĩa mũra expect mũno kuma kũrĩ o? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũthuri. Professor ũmwe araumire Nairobi, araikũrũka kũkũ kwa mera, aracokire campaign itathirĩte, arauga twathekaga tũkagwa, augĩte atĩrĩrĩ, atĩ araugire we ndangĩ advise nĩ class 2 drop out, atĩ angĩkorwo ngũcinda gĩtĩ nĩ kũ advise nĩ class 2 drop out gĩcagi, atĩ nĩwe chairman wa nduthi, niĩ ndacoka Nairobi, tondũ araugire maũndũ marĩa marekĩka icagi-inĩ ndakĩhotana namo. Na reke ngwĩre ũgwati ũrĩa wĩho. Presidential candidate ũmwe erĩga kuga ũgwati ũrĩa twĩnaguo, mbunge ĩihũrĩtwo nĩ indo nĩ andũ twetaga money launderers. Mĩkũra ĩrĩa Nairobi yatuĩkire wĩra wayo nĩ kũiya mbeca kũrĩ andũ arĩa angĩ. Kwagĩa scandal cia gold, nĩo me hau. Tugaga gũthambia. Ĩĩ, metagwo andũ a gũthambia mbia. Andũ aya nĩo maraikũrũka gĩcagi. Tareke tukũranagie atĩrĩrĩ, nawe maũndũ marĩa marekĩka mbere rĩ, mbeca iria tũraigua iraheanwo rĩ, Nĩ gĩthurano kĩa mũndũ ũmwe rĩ, atĩ ũiguage mbeca ikĩrwo atĩ nginya cĩnji ya ngiri ndĩroneka ta andũ o mũndũ ena yake. Ĩ, by the way, kando kando ĩra ĩnjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ ndĩthekira mũno. Akiuga ĩraheaga rũgano rũira ĩrathiĩte kũgeithia nyina. Ĩranjĩrire ke ngũhe ũhoro mũthuri ũyũ no nyama, yani lifestyle. Andũ matirahutia matharũ. Gũtirĩ mũndũ ũrarĩa matharũ thaa ici. Marauga matharũ nĩ mathungura. Ti mao na mbũkũ na anjĩra agĩcoka anjĩrire atĩrĩrĩ, no ũhoro ũcio nĩ ũũ na nĩ both parties. Ndũgatinde atĩ ũkiuga atĩ Atĩ kana nĩ mwena thirikari- ũmwe. nĩ both whoever is there ekũnjĩraga that is kũu nĩ kwaumĩte. Anjĩrire wakorwo ndũrĩ na mbia mwanake, Atĩ gĩkĩ tigana nakĩo. No thiĩ uge ino anjĩrire twaragia kũu Inoro kũrĩ rĩu iguo rĩanjĩ andanjĩrire na mathara mũno. Nĩtũthiaga kwaria Inoro rĩu rĩanyu. Thiĩ wĩre andũ. Ũthiĩ wĩre andũ. Mũndũ ũtarĩ mbia ethe ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Niĩ ũrĩa ndona mbia, angĩkorwo gĩthurano kĩa Mbeere North ĩyo nĩyo standard ya 2027, ethai mũrangi. Reke ngwĩre, mbona ndĩritũ, as long as nĩ tũgũtũra twĩkaga maũndũ macio, tũgũtũra tũranagia nĩkĩ kĩũru na ithuĩ. Now quite a number of things are happening. One, andũ aya maragwo ũũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũngĩgĩa mũmbunge professor rĩ, kana mũmbunge mũthomu rĩ, mũmbunge ũcio ona gũka kuo gwiki thukuru rĩ, nĩ motivation enough atĩ njamba ĩno nĩkĩ Nĩ thomu. Nĩ aramwĩra njamba ĩno yathomagĩra, ndathomagĩra ndĩ cukuru ĩno yanyu ngĩgĩa marks ta rĩu ta ithuĩ twekaga 700 rĩ, ta rĩu niĩ nĩ ndikanaga ndarĩ na 494, ngĩgĩa marks 494 harĩ 700, na nĩ tondũ cukuru ta ũrĩa ũguo nginya kĩoro wathiaga wĩhũgĩte ndũkagwe we mwene. Ũbathe mwatagwo university nĩ hanyu? Eh? Mwatagwo nĩ ha nwakorera JAB? University ndoirwo nĩ JAB. Joint Admission Board. Joint Admission Board. Niĩ ndiarĩ mũthaki ndĩ cukuru ya gĩcagi, ndarĩ na A minus ya 78. Oh, nwakaweka aciari. Yeah. A minus of 78 points. Ndarĩ na A, ndarĩ na A tondũ tweka subject inyanya, ndarĩ na A ithano na B plus ithatũ ndĩ cukuru ya gĩcagi. Ũkĩoerwo mũgwanja. Ii. Moyaga subject mũgwanja. Ndĩragũtuĩka wakiri ndateire na 0.3 ngĩthiĩ gwĩka actuarial science. Na ndateire igĩrĩ. Njũĩ. So na thukuru ici nocio marathomera nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ So schools are the same. Ndikĩhota ku understand mũndũ ũthiaga thukuru mĩaka ĩna akagĩa irĩ. Ona very serious note, ona wĩ mũndũ nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, umĩte kũ na ũrorete kũ? You know, kĩũria kĩrĩa ngwĩyũragia na nĩkĩo gĩatũma ona tũcenjanie maũndũ maya, tondũ twahota gũtuĩka so detailed, we nĩ ũiguaga I summarize. By the way, ndoya speech ya president he mũndũ ũnjĩkĩire ndĩmũrie atĩrĩ, okay, niĩ ndirĩ na time ya gũthoma yothe, but give me 2 minutes and I summarize. Ndamwĩra what I'm going to go, I'll pick what I want, tondũ rĩu ĩna page nyingĩ mũno na nĩwona nĩ hotire gũpick maũndũ marĩa andũ mararia. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie kĩũria kĩu rĩ, ũmenye ndinakũhatithia rĩ, so rĩrĩa president athomire nyamũ ĩyo yothe rĩ, nĩ andũ aigana kũu bunge mekũnyitaga ũrĩa aroiga? No kuga mekuga tutam na rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, bwana Nderitu, ũgwati ũrĩa wĩna rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũmwe, nĩ twambire tũgĩthũra ciana citũ iria twathomithirie. Niĩ njugaga tiga nĩ harambĩ iria mami mekaga na atumia.